Watho ũyũ nĩ president waugire ũthiĩ ũrore kĩrĩa gĩgũtũma mũrĩmi wa cai aingĩrie mbeca mũhuko. Tondũ mũrĩmi wa cai atuĩkire wĩra wake nĩ gũtua cai rũcinĩ, gũtwara center, gũthima na kwendia. Ainũka mbeca nĩ ũguo. Na hau nĩho twakinyire tũkiuga eh, ndeto cia cai rĩu tũgũciaria cararũkũ tondũ o ũguo waiguire ngiuga hĩndĩ ya Mau Mau ndiarĩ kuo. Eh, tũkiuga tũgũcaria cararũkũ nĩgetha mũrĩmi wa cai narĩ egwatĩre kĩndũ angĩhota kũrera mwana na gũthomithia. Koguo harĩa ndeto cia cai ikinyĩte so far nginyagia rĩu nĩ tũthiĩte wega. Na nĩ ngwenda kũacua arĩmi a bũrũri wa Kenya atĩ nĩ tũthiĩte wega tondũ president akiuma mĩaka ĩno ĩrĩ arenda gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ekĩra mbeca mũhuko no ti mũrĩmi wa macani athũkũmagĩre andũ atano na hau. Reke twambe tũrore atĩrĩrĩ Wambũgũ wa macani. Nĩkĩ kĩramũhinyĩrĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi wa macani? Maũndũ marĩa ũngiuga ti itherũ kũna. Mũrĩmi wa macani o ta ũrĩa ũroiga nĩ arakoragwo agĩtua macani o mũthenya o mũthenya. No ona arĩkia gũkorwo agĩthiĩ gũtua cai wake, na cai wake ũgakorwo ũkĩendio, ithuĩ tũtarĩmaga macani nĩ tugaga atĩ nĩ tũiguaga hĩndĩ ya bonathi ũrĩa maũndũ makoragwo magĩrĩte, no inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩkĩrĩte kĩratũ nĩ inyuĩ mwĩ harĩa kĩmũhihinyaga. Nĩ ha ũraigua piũ piũ ti itherũ kũna haha nĩho hatarĩ harorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndeto ĩno nĩyo ĩtũmaga mũrĩmi wa macani akorwo ategũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ wega, harĩa hatarĩ harorwo rĩ, nĩ atĩ mbeca cia macani cingĩraga ithandũkũ rĩmwe. Na rĩrĩa mbeca cia macani ciaingĩha mũno, mbeca cia majani ciaingĩra ithandũkũ rĩmwe, nĩ ikinyaga handũ ciaingĩha mũno cartels iria ciĩ headquarter, iria ciĩ Mombasa, iria ciĩ kũ, makona mbeca cia cai nĩ ciaingĩha mũno. Tondũ ta rĩu mũrĩmi wa gĩthambo rĩ, kana gatũngũrũ rĩ, tũtiendagia cai ũndũ ũmwe Mombasa. Na korwo mũrĩmi ũcio mbeca ciake endia ndora inya, mbeca icio ciaingĩra direct thĩinĩ wa factory yake. Factory ĩyo manager, directors maikare thĩ magaĩre mũrĩmi, marĩhe arĩa a KTDA atĩ gũtuĩke mbeca citũ itige kũgaywo nĩ andũ angĩ. Ithuĩ arĩmi aitũ twĩgaĩre mbeca ithuĩ, kana tũgaĩrwo mbeca nĩ managers na director arĩa tũthurĩte. Thĩna wokĩire haha. Ithurano iria ciathuranirwo cia macani, directors kana board members, andũ acio mathurirwo matetere mũrĩmi, no wona mathurwo rĩu wĩra wao matetagĩra KTDA no ti mũrĩmi. Ũcio nĩ thĩna ũmwe waingĩre thĩinĩ wa mũrĩmi. Ũndũ ũcio ũngĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩongererwo bei, ona cumbĩ guo mwene. Cumbĩ rĩu nĩwaumire ciringi 5, rĩu cumbĩ umaga ciringi 20. Majani matũraga, he mĩaka 50 majani matũraga me ciringi 16. Koguo tũkoria atĩrĩrĩ, no tũmake mũno rĩrĩa tũkũigua mũndũ akiuga atĩ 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 Munya nĩ siasa nayo. Wa mbere ithuĩ arĩmi a cai tũtirĩ kĩereweke kana tangatanga. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ haki itũ ya kuga atĩ mũrĩmi wa cai endia cai Mombatha, mbeca ciake nĩ cithiĩ thĩinĩ wa akaunti ya factory yake. Nĩ itige gũthiĩ headquarter. Headquarter ndĩkũragia majani. Majani me gwitũ Gĩthambo, Kanyanyainĩ na Gatũngũrũ na Kĩru. Koguo thĩna witũ nĩ atĩ mbeca citũ nĩ itige kũgaywo nĩ andũ angĩ na hau, nĩ tũnengerwo mbeca twĩgaĩre. Nĩkĩ kĩratũma arĩmi nao magayũkane na nĩ kũrĩ arĩmi maroiga ĩhĩ regulations ici na mawatho maya mararehwo kana directive ĩrĩa yarutirwo nĩ president kwĩra minister akorwo akĩrora ndeto ĩyo? Amwe makoiga nĩ kũrĩ andũ marenda kũingĩra rĩu thĩinĩ nao matuĩke cartel angĩ, na inyuĩ mũrauga ĩhĩ mawatho maya nĩ magĩrĩire. Mũgayũkano ũroima ha? Nĩ ngwenda kũmĩ clear njuge gũtirĩ na mũgayũkano. Mũgayũkano ũrĩa ũrĩ kuo nĩ andũ erĩ atatũ marĩhĩtwo na hau nĩ KTDA. Na wĩra wao nĩ ũcio tondũ mena mbeca citũ. Wĩra wa KTDA nĩ kũgayania arĩmi, makahe arĩmi mbeca nĩgetha mahũre watho wa president. Tondũ watho ũyũ ti wa Munya, watho ũyũ nĩ wa president. Na president, mũndũ ũgũkararia president no ta mũndũ ũgũkararia ithe. Tondũ ndũbatiĩ gũkararia thoguo angĩkorwo nĩ akũhe mũgũnda. Koguo watho ũyũ gũtirĩ arĩmi marakararia. Nĩ mũrĩmi ũmwe na hau ũrĩa wĩna tũcĩa twake, mũrĩmi ũcio ũngĩ wĩna hau, nĩ arĩmi matangĩkĩra arĩmi 10 nĩo makararagia watho ũyũ. Na ithuĩ arĩmi makĩria ya arĩmi 500,000, ithuĩ twĩ 100% sure atĩ watho ũyũ wa president nĩ ũkũruta wĩra na nĩ ũgũteithia mũrĩmi wa cai. Koguo ngwenda kũ make this clear rĩ, ũmũthĩ njuge gũtirĩ mũrĩmi wa cai ũrakararania na watho ũyũ. Acio marakararia nĩ andũ metagwo na hau makaheo mbeca. Makauga mũthi muge watho wa Munya ti mwega. Watho wa Munya ti mwega. Ũyũ ti watho wa Munya tondũ rĩrĩa tũkũheo 50% rĩ, E, na tũtirĩ twaheo rĩrĩa rĩngĩ rĩ, nĩ kuga watho ũcio nĩ ũgũtũteithia, tondũ mũrĩmi angĩkorwo ekũhe endia majani egũtigwo nĩ ciringi 100 rĩ, aheo ciringi 50 rĩ, na ndũrĩ waheo mbeca ta icio rĩngĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũma we ũthiĩ uge atĩ watho ũcio nĩ mũru? Githĩ ti kuonania we wĩna kasumba, wĩna kaũndũ gatarathiĩ wega thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na we nĩ kũronania ndũrĩ mũtui wa cai, tondũ mũtui wa cai, gũtirĩ mũtui wa cai ũngĩkararia watho ũgũka kũmũguna, no akorirwo wĩ broker na nĩ kũrĩhwo ũrarĩhwo. Na nĩ kũrĩ andũ maroigaga atĩ gwa kahinda karaihu KTDA nĩyo ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire ũrĩmi wa macani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na maroiga rĩu haha nĩ ta mũbango wa kũnina KTDA. Ũyũ nĩ mũbango wa gũkorwo ũkĩeheria mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo gwa kahinda karaihu makĩria. Nĩ ũrona ta KTDA ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire itemi inene makĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa macani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Na nĩkĩ gĩtũmaga every time ũkorwo na mbara na KTDA? Ngwenda kuga KTDA nĩ 100% sure nĩ njega. KTDA nĩ niĩ. KTDA nĩ mũrĩmi wa chai. That is logo. Rĩu nĩ rĩtwa KTDA. Kwĩna andũ metagwo management services arĩa moririe wĩra kũrĩ ithuĩ, arĩa mokire gũtuĩka handũ ha gũtũrutĩra wĩra nĩ gũtũthĩnia. Kwoguo kwĩ different ya KTDA na management services. Management services nĩo thĩna witũ no ti KTDA. KTDA nĩ rĩtwa, tondũ ũngĩendia chai hatarĩ rĩtwa KTDA. Koguo management services acio nĩo mokire handũ ha gũteithia mũrĩmi, mokire kũmũ mokire kũmũhinyĩrĩria. Koguo KTDA nĩ njega rĩtwa, no management services nĩyo ĩna kasoro kidogo na nĩyo tũrenda ĩrorwo. Nĩ ngũcoka njuge ũũ, Njogu wa Njoroge, thirikari ndĩrĩ handũ ĩroya macani. Icio nĩ propaganda iria cina cartels a KTDA kana a management services arĩa matũrutagĩra wĩra. Thirikari nĩ gũka ĩroka kũgonya watho. Watho ũrĩa wathondekirwo nĩ cartels rĩ, nĩguo thirikari ĩroka kũgeria gũthondeka. Yuge, tondũ thirikari ndĩngĩoya cai. No, cai nĩ witũ. Andũ nĩ matige kũhenio, cai nĩ witũ. Thirikari ndĩngĩoya majani. Na hau nĩ ngwenda kwĩra arĩmi, gũtirĩ thirikari ĩroya macani. Arĩa marauga thirikari nĩ ĩroya majani nĩ andũ maroka kũhenia arĩmi, na arĩmi nĩ metĩkĩrĩte, tondũ nĩ kaba cai ũngĩkĩoywo na tuone ciringi 500 tũrĩhĩtwo nĩ thirikari, gũkĩra tũikare kwa KTDA tũtũre tũheagwo ciringi 16. Mũrĩmi wa cai gũtirĩ mũndũ atangĩta baba na gũtirĩ mũndũ atangĩta mami angĩkorwo nĩ ekũmũrĩha mbeca iria ciagĩrĩire. Yes. Thĩinĩ wa mawatho maya merũ na regulations ici rĩu thaa ici, nĩ tũronire Mheshimiwa Munya agĩũka kwanyu agĩthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ, itakĩũĩ kana nĩ wiki ĩno arathiĩ kaunti ya Nyĩrĩ kana nĩ arĩkĩtie gũthiĩ agĩthiũrũrũka agĩthikagĩrĩria arĩmi. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga ta rĩu thaa ici ũngĩikara wĩ mũrĩmi ũtarĩrie arĩmi arĩa angĩ rĩu wega atĩ mawatho maya maratũteithia, tũgũteithĩka haha na haha na haha na haha? Ta rĩu watho ũrĩa ũgũteithia mũno rĩ, nĩ watho wa wendia wa cai. Cai Mombasa kũrĩ andũ marĩhaga 14 days kuma mendia majani, na kũrĩ andũ marĩhaga 120 days, thikũ igana rĩa twendi. Reke twĩke atĩrĩrĩ, tondũ no tũikare haha tũ assume atĩ ithuĩ andũ othe arĩa maratwĩrorera nĩ moĩ ũhoro wĩgiĩ macani, ũrĩmi wa macani. Ta tũrutĩre kuma mũgũnda, nĩ tondũ nĩ tũkĩmonaga mũgũnda, ũtũtwarĩre nginya rĩrĩa ũrĩũka kũrĩhwo, process ĩyo ĩthiaga atĩa, nĩgetha ũgĩcoka gũtũtarĩria ũrĩa kũragarũrwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendia wa macani, rĩu tũkorwo tũkĩnyita exactly, ithuĩ tũtarĩ kũndũ kwa macani, tũnyite exactly ũrĩa mũgũkorwo mũgĩteithĩka. Nĩ twambĩrĩrie mũgũnda nĩ watua. Okay, nĩ wega. Watua majani rĩ, watwara majani thĩinĩ wa rĩenderio rĩaku rĩa majani, ta rĩu nyendagĩria center ĩtagwo ya Raini, ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Mbuĩ. Ndatwara hau ngakĩgũrĩrwo nĩ karani. Rĩrĩa nyonaga mũgĩikara nginya thaa thita cia ũtukũ. Tũikaraga nginya thaa thita cia ũtukũ, no rĩu gwitũ so far gwitũ Kanya-inĩ tũtiraraga rĩu, rĩu nĩ tũthiaga wega, rĩu tũtiraragia majani. Wendia majani maku magakĩgĩrwo nĩ karani, magagĩthimwo, magatwarwo factory, matwarwo factory magathĩo. Wona mathĩo, process ya gũthĩo kwĩ grade nyingĩ cikoragwo ho, grade ta inya. Grade ĩrĩa ĩ mbere mũno kana ĩrĩa ĩ mbeca mũno nĩ BF1. Ĩyo nĩyo ĩ mbeca iria njega mũno, BF1. Marutwo makapakwo, gũgoka marori maumĩte Mombatha, na mamwe nĩ ma board members arĩa makĩrĩ kuo hihi nĩguo tũkĩonaga, tondũ nĩo makĩrutaga wĩra na biacara na cai witũ. Matwara Mombatha, cai ũcio ũgathiĩ ũkaigwo kũrĩa godown. Waigwo godown, cai ũcio ũgagĩtuĩka nĩ ũgagĩtwarwo thoko Jumaine na Aramithi. Cai watwarwo kũu, gũgagĩũka agũri. Tũrakĩigua cai ũmwe tũrakĩigua ũrathiĩ direct, ũrĩa ũngĩ ũragĩthiĩ mũnanda-inĩ. Nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno wokire kũu wendia witũ wa cai, ũtui witũ wothe wa cai, andũ aya matũmanĩjagĩra cai nĩ mathondekire thoko ingĩ citarateithia mũrĩmi, tondũ kwĩna cai wa kando rungu wa metha atĩ mũgũri no oke. Tene rĩrĩa twarĩ Mombasa, cai wothe waigagĩrwo metha-inĩ, itonga ciothe igoka hau. Ngengere ya imenti ĩkahũrwo, ngengere ya makomboki ĩkahũrwo, ya njũnũ ĩkahũrwo, ya kũrĩa kũngĩ ĩkahũrwo. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa gĩthambo, ngagũra $3, nakĩo gĩtoka kĩrĩa tondũ nĩ kĩrenda cai witũ wa gatũngũrũ kana wa kanyinya-inĩ rĩ, gĩkagũra $5. Koguo cai wagũrwo $5, we ũkũgũrĩte $3, ndũkwenderio cai. Ũgathiĩ na $5. Ũgathiĩ na $5. No rĩu cartels nĩ ciokire. Mambaga gũcoka thutha wa hama, makauga niĩ ndauga $2 cai witũ wa kĩru, we ndũkarie Njogu wa Njoroge, nĩgetha niĩ njoke na haha ngũhe commission. Na hau nĩho thirikari ĩrarorire mũrimũ wa cai nĩ gũitwara itũ. Rĩu nĩkĩo thirikari ĩraugire gũtirĩ cai ũrĩthiaga direct na gũtirĩ negotiation ya metha-inĩ. Cai wothe nĩ ũthi Mombatha, nĩgetha okorwo cai wa Rwanda ũrauma $10, nĩkĩ kĩragiria wa Kenya ume $15? Cai wa Rwanda ũrauma $7, cai wa kũrĩa kũngĩ ũrauma $8, no cai wa Kenya ũrauma $1. Nĩkĩ? Tondũ Kenya nĩ kwagĩire na njũhĩga nyingĩ mũno iracoka thutha wa hama, makaria na agũri na makauga ndauga $1, we ndũkauge $2. Koguo thĩna mũnene mũno nĩ atĩ kũhinga mĩhaka ya cai ũtwarwo direct, ũcio nĩguo ũkũguna mũrĩmi wa cai na mawatho maya ma Munya. Rĩu mawatho marauga ũtwaragwo direct atĩa? Cai ndũrĩtwaragwo direct. Nĩ agũri othe magoka Mombatha. Me hau. Me hau, tuikare metha ĩmwe ũrĩa twekaga tene 2002, 2003, 1995. Cai wothe wagũragĩrwo metha-inĩ Mombatha. We okorwo ndũrĩ na mbeca ũkainũka, tondũ rĩu haha nĩ hagĩire ũrĩa wĩna mbeca na ũrĩa ũtarĩ na mbeca. Tondũ nĩkĩo ũiguire ndauga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ warĩha thikũ 14, no kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio arĩhe thikũ 120. Kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ ũrarĩha thikũ 120 rĩ, no ũrarĩha 14 rĩ, ti ũndũ ũmwe. Ũyũ wa 120 nĩ arabĩbwo nĩ cartels. Koguo nĩkĩo thirikari ĩrahingire cai, na kuma thirikari ĩhinge mĩtambo ya gũthiĩ nja cai kwendio direct, rĩu cai wĩ $4 na $5. Koguo hau thirikari nĩ Already yambĩte makinya kauta. Macio nĩ makinyũkĩte. Macio nĩ makinya makinyũkia atĩ gũtirĩ cai ũrathiĩ direct, na cai nĩ ũhaicĩtie bei. Koguo gũtirĩ kĩgwatio mangĩgwatia gĩa kwaga gũtũhe bonathi, no tũgĩrire kwao. Aya, wakaya na ũguo ũhoro wĩgiĩ management services cia arĩa mũkoragwo, ti inyuĩ mũkoragwo mũmathurĩte andũ acio? Ah, ithuĩ tũthura directors. Tiguo ndakuga directors ĩyo tio magĩthiaga gũthiĩ- Directors tio management services. Director wa gwitũ ndarĩ ndũrĩ kĩũria ũngĩmũria kĩa mbeca agũcokerie ũrĩa kũrĩ. Ndakoragwo gĩikaro-inĩ gĩa KTDA, nĩho ndĩrenda. Ũrĩa ũkoragwo gĩikaro-inĩ gĩa KTDA nĩ board members, na makoragwo marĩ 12 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Acio nĩo matuaga matua marĩa matuagwo ma gwĩta mũrĩmi ngingo. Makinyaga atĩa bodi-inĩ? Mathuragwo grassroot. Hau nĩho ngwendaga Ũkamuthura grassroot. Hau nĩho ngwendaga gũkwĩra, nĩgetha akinye bodi-inĩ kũrĩa rĩ, ndakoragwo oimĩte hau hanyu? Ti inyuĩ mũkoragwo mũthurĩte mũndũ ũcio agathiĩ ambatĩrĩte mĩtaratara agakinya igũrũ? Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũmũthurĩte. Na rĩu watho wa Munya ũrauga arĩkoragwo arĩthuragwo nĩ arĩmi othe, no ti directors, tondũ rĩu gũthiĩte mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ mũno nĩwe ũrarũgama gĩtĩ kĩa board member, nĩgetha akinya kũrĩa akahota kũhe directors ya me haha rungu rwake kĩrĩa mekũmahe. Nĩ director 24 kana director 30, mũndũ nĩ mirioni ĩmwe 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 hihi, tũtigũkiuga, tũtirĩ na ũira mũiganu. Makamũthura agathiĩ kũrĩa. Athiĩ kũrĩa, nĩ ũndũ wa kĩrĩa arutire, no mwaka acokie, no mwaka ũcokie mbeca iria warutire. Koguo wĩra wao nĩ kũhĩtana na harĩa mekuona mbeca. Koguo watho ũyũ wa president ũyũ ũthondeketwo nĩ Munya ũrauga atĩ board member Arĩthuragwo nĩ arĩmi othe. One man one vote. One man one vote. Ti ũrĩa Arĩmi othe. Athuragwo na ũingĩ wa macani. No ti ũrĩa arĩthuragwo na ũingĩ wa macani. Tũrĩgũthuraga we wĩ board member witũ, ũgoka tũkagũthura nĩgetha waga gũthiĩ kũruta wĩra wega kũrĩa headquarter rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka rĩ, tũgakũingata. No rĩu director arutagĩra KTDA wĩra. Na nĩ ngwenda kuga ũũ, director a gĩcagi matikoragwo moĩ mũno mũno ndeto, nĩ kũreherwo marehagĩrwo kuma headquarter. Koguo o wĩra wao nĩ gũthikĩrĩria na kũreherwo maratathi nĩ management services. Ĩĩ, tondũ ti auditors, director ti auditor, director ti manager, director tu. Koguo director no aume anywhere, to wĩra wa director nĩ gũtwara barabara nĩ njũru, mũrĩmi nĩ arairie majani, mũrĩmi nĩ arabatara gũteithio haha. Wĩra wa director ndarĩ wĩra ũngĩ. Yes. No nyende kũigua woni waku angĩkorwo ũrĩ mũrĩmi wa macani, angĩkorwo ũrĩ biacara-inĩ na thũgũrĩ ya macani, harĩa hothe ũrĩ, na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ na gũtwandĩkĩra kũgerera Facebook, ona ningĩ gũtwandĩkĩra kũgerera SMS 21182. No ũtwandĩke kũgerera Twitter kana WhatsApp. Njĩra icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa macani. Na no wende kũiga gũikia mũgambo waku ona woni waku wĩgiĩ mawatho maya merũ marĩa thirikari ĩrenda kũhĩtũkia nĩgetha mũrĩmi akorwo agĩteithĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, matige gũkayaga kaingĩ kaingĩ atĩ wĩra nĩ tũraruta no ciringi ĩthiaga mĩhuko ya andũ arĩa angĩ. Now tũgĩthiĩ na mbere, angĩkorwo nĩ harĩ mũrĩmi ũgũgĩtũhũrĩra, tũgĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Macani, nĩ atĩ mũrĩmi wa macani, hau kabere nĩ ũratũtarĩria nĩ kwarĩ kwega, no rĩu kahinda-inĩ gaka ũkauga nĩ kũrathũkĩte. Rĩu mwĩhoko atĩ nĩ gũkwagĩra thĩinĩ wa mawatho maya marahĩtũkio nĩ thirikari, ĩ guoya ũrĩa ũingagĩra, tondũ na ũnjĩtĩkĩrie tu njũrie ũyũ, guoya ũrĩa ũingagĩra atĩ maũndũ maya no mathiĩ magarũrũke na gũkorwo kwĩna cartel ĩngĩ ĩgũkorwo ningĩ ĩna thĩna, ningĩ mũcoke o harĩa mũrarĩ, angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩmũtindĩkĩte gũkinya harĩa ĩrĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na gathĩna ta kau? Okay, nĩ wega. Ithuĩ tũra hope gũtigũthũka, tondũ president arĩmaga cai Gatũndũ, nake Munya arĩmaga cai Meru, ona waziri ũrĩa ũgoka. Watho nĩ watho. Watho ũrĩa watigire wathondekwo nĩ Kibaki 2010 nĩguo tũrauga tũcenjie rĩu, tondũ nĩ tũrona watho ũcio kwĩ andũ ũratũhihinya. Koguo watho ũyũ wa macani tũkwenda ũke, ũngĩgatũhihinya nĩ tũkauga nĩ tũkũũcokera, tondũ tũngiuga tuikare na watho ũrĩa ũrĩ kuo rĩu thaa ici, tũtirĩ hĩndĩ tũgũteithĩka. Koguo ithuĩ tũrehoka ũguo president arenda gũteithia mũrĩmi wa cai, nĩ ekũmũteithia. Na president ndangĩikara thĩ andĩke kĩndũ kana auge kwandĩkwo kĩndũ kĩngĩtũma mũrĩmi wa cai akarĩra. Njogu wa Njoroge. Koguo ithuĩ tũrehoka ũguo president ekĩte, noguo president atũmĩte Munya ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagĩka ĩmwe tu tũthikĩrĩrie. Hello, hello. Ana ate Njogu wa Njoroge? Nĩ kwega mũno, ũhoro waku? Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Ndetwo Danieli kuma mwena ũyũ wa Ndakai. Danieli, we wĩ mũrĩmi wa macani? Ĩĩ. Haya, woni waku nĩ ũrĩkũ? Nyamba ũngeithĩri mũthuri ũcio. Ĩĩ, nĩ ndageithĩka. Njogu, woni wakwa nĩ rĩrĩ, mũrĩmi wa macani tũrenda ateithĩke. Na Njogu, mũthĩni tũkoretwo tũhinyĩrĩirio kahinda karaya. Ta rĩu mũthuri ũcio aiga atĩrĩrĩ, director arĩa tũkoragwo nao factory rĩ, gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩteithia, tondũ mathiaga kwĩrwo. Gũtirĩ ũndũ mangĩthi maige mbeca ici tũrenda mũrĩmi anyite mbeca ici, nĩ kwĩrwo meragwo atĩ twagaya gĩkĩ. Na nĩ tũramera meherie cira ũcio mathitangĩte igoti-inĩ na macokie mbeca icio cia mũingĩ, tondũ ithuĩ mũrĩmi tũtitũmanĩte tũkaiga mũrĩmi nĩ athitanga atĩ akaiga nĩ areganĩte na watho ũcio wa Munya. Ithuĩ tũrenda watho ũcio, tondũ nĩ ũgũtũteithia rĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte. No he ũndũ ũngĩ tũrarora, Njogu, tũtigakorwo atĩ watho ũcio, ningĩ nĩ tũretĩkĩra watho ũcio ũrutithio, no tũtigakorwo atĩ macani moywo matuĩke ta kahũa karĩa gathire gagĩthira. Kĩoguo hau nĩho ũrona Njogu arĩmi makĩgĩa guoya, magetĩkĩra makaigua guoya. No hakwa harĩa nyonete nĩ ndĩrona watho ũcio nĩ wagĩrĩire tondũ ũngĩgĩkorwo nĩ macani megũkiuma 100 rĩ, ithuĩ ti hega Njogu wa Njoroge. Gũtirĩ ũtangĩenda ndeto ta ĩyo. Ithuĩ ndirĩkagĩra thuti ngaimĩra ta na mũkwenjo. Exactly. Thank you, Daniel. Hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega Njogu wa Njoroge ĩ. Niĩ ndĩ mũrata waku atĩ njĩtagwo Mũgwambi na kuma Gacharage Tea Factory. Karibu sana Mũgo. Gacharage Tea Factory nĩ factory ĩmwe tũtuaga macani tondũ twarĩ namba 2 thĩinĩ wa Kenya. Okay, 3. Na mbeca no tũtuĩkĩte namba cigana ona arĩa marĩ na mbeca gũtirĩ mbeca tuonaga. Na mũthuri ũcio nĩ aria ũhoro mwega mũno atĩ macani na kuma mĩaka ĩrĩa twaciarirwo 1960 macani makinya 63. Na twambĩrĩirie na mbeca cia thĩ mũno, rĩu mbeca cia irio thĩ kuma ciringi 16. Na nĩ ma gũtirĩ kĩndũ nginya cumbĩ, nginya iria, nginya yaani nginya cumbĩ, nginya kĩ gĩothe ciothe, nginya koko yothe ĩrĩ mbeca cia igũrũ. Ngothi tũkoria atĩrĩrĩ, nĩ ma koguo mũthuri wa Mbogo aroiga rĩ, na nĩ ona Gacharage Tea Factory, nĩkĩ macani matũraga ciringi 10 na itarĩ kĩndũ ingĩhota kũgũra? Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ rĩrĩ, madirector rĩu namo rĩ, nĩkĩ gĩatũmire madirector makoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa factory ĩmwe, atĩ madirector matandatũ handũ ha madirector merĩ, factory kangĩra madirector matandatũ, kangĩra madirector merĩ kana matatũ, na no mekũhota gũthondeka maũndũ. Ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, wa factory rĩ, nĩ tũkayaga mũno tondũ rĩu tũroiga atĩrĩrĩ ũhoro wa bũrũri, one man, one shilling, one vote, nĩ tuge tũroiga. Nĩkĩ kĩgiragia directors aitũ handũ ha nyamũ ciĩtagwo proxy igũragwo nĩ itonga, nĩkĩ kĩgiragia tũkorwo tũgĩthura madirector na o mũndũ o mũndũ o mũndũ? Rĩu bũrũri nyamũ ciĩtagwo shares rĩ, nĩ ciake. Rĩu rita mũgwambire ndirĩ macani maingĩ mũno na ndĩo macani maingĩ mbeca itakĩrĩ, ĩ tondũ korwo nĩ mbeca nĩ mbeca nyingĩ no cia director, no ndingĩhota tondũ itonga nĩcio ikũhota kũgũra proxy icio, no ngamwe imwe ciringi. Rĩu ũguo ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩthurana na mũndũ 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 Njogu witũ? Thank you. Sawa. Njĩtagwo Mũgwambi Dani. Sawa, thank you very very much. Thank you. My brother. Ndĩrona mathaa nĩ matũtindĩkĩte makĩria wa Mbũgũ, no gwete mĩario yaku ĩrĩ ĩtatũ ũhoro wĩgiĩ andũ acio na arĩmi acio a macani. Okay, nĩ wega. Wa mbere ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũhoro ũcio wa macira. Macira nĩ kũrĩ factories directors maracainire tũrengwo mirioni 200 ma gũthiĩ cira-inĩ. Na nĩ ngwenda mũrĩmi wothe orie director wake kana nĩ aracainire mbeca cia gũthiĩ macira-inĩ. Tondũ factory yaku okorwo ndĩgũkinyia ciringi 40 bonathi kana ciringi 50, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũria director waku kĩũria, ũracainire mirioni 200 cia gũthiĩ igoti-inĩ nĩkĩ? Angĩkorwo ũrauga gũtirĩ mbeca. Koguo ũhoro ũcio wa macira, taguo mũthuri ũcio auga, ũcio nĩ mũrĩmi wa cai. Nĩkĩ kĩagiria gũtirĩ kĩrĩ mũrĩmi ũrauga atĩ watho ũcio nĩ mũũru, watho ũcio nĩ mwega, tondũ president ndangĩthondeka kĩndũ kĩũru? Nĩkĩ kĩratũma president acagũra commission yake KTDA ĩkauga nĩ njũru? Nĩkĩ kĩratũma KTDA ĩhũre commission ya president atĩ tondũ nĩ maroka kũrorwo? Ĩyo nĩyo commission ĩrĩa president onete nĩyo yagĩrĩire, na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũmĩhũra. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chege Kĩrũndĩ nĩ onete mũno, arĩ handũ haraihu mũno, tondũ nĩ ahotete kũrora mũrĩmi harĩa angiuma thĩna-inĩ acoke athiĩ hau hangĩ. He mũrĩmi wagweta ũhoro wa gĩthurano, ũhoro wa kura ĩmwe mũndũ ũmwe, ũcio nĩ gũkinya mũico. Ũguo nĩguo ngwenda kwĩra arĩmi a bũrũri ũyũ wa Kenya arĩa marĩmaga macani, gũtirĩ watho tũgathurana wa share okorwo tũgũkorwo kuo. Tũrĩthuranaga kura ĩmwe mũndũ ũmwe, na ithurano icio irarĩ kuo. Nĩ ngwenda kwĩra arĩmi othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ ithurano cia director. Ithurano cia director, okorwo kwĩ mũndũ ũgũrĩte share, eharĩrie share icio gũthiĩ nacio kĩoro, tondũ ithuĩ arĩmi a cai matũrĩte magũrĩte share na ibandĩ, matũrĩte magũrĩte share citũ na ibandĩ. Ngwenda kuga okorwo nĩ ũgũrĩte share ya gũgũthura, icio wĩharĩrie gũthiĩ nacio kĩoro, no itikũruta wĩra mwaka ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, Njogu wa Njoroge, Rĩu kĩrĩkia. Ngĩrĩkia, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno makĩria, tondũ kwĩna arĩmi tũtũrĩte tũteithanĩtie nao mũno makĩria. Arĩmi a kũrĩa gwakwa Karurumo nĩ arĩmi ega mũno, nĩ arĩmi matũrĩte manyitĩrĩire mũno. Kwĩna arĩmi a Makombo, gwĩ kĩama gĩtagwo Murang'a Tea Forum, gwĩ kĩama kĩngĩ gĩtongoragio nĩ Wambũgũ wa Nyamũ kũrĩa Nyĩrĩ na tũgathiĩ kiumia. Ngwenda kuga ũũ, president nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa arĩmi a macani. Tondũ arĩmi a macani matirahũrana na watho ũrĩa aheanĩte. Na nĩ ngwenda kũ recognize andũ atatũ tu Njogu wa Njoroge. He mwanake wĩho ũrutaga wĩra kwa gavana wĩtagwo wĩtagwo professor na augaga no wĩra tu. Na nĩ ngũkĩenda gũkĩ recognize mũmbunge witũ wa Kangema ũgwĩtwo Mũthuri wa Kĩgano. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra wega na nĩ tũkwenda kuga ndeto cia cai ciakinya thĩinĩ wa parliament mheshimiwa ũcinyite mbaru tondũ nĩ tũĩ we ndũthũire mũrimũ wa cai. Ũcio ũngĩ ngwenda kũ recognize nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhũngi. Nake Kĩhũngi nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega na mũndũ ũgwĩtwo Mũkuha. Johnston Mũkuha nĩ wa kũrĩa nĩ wa kũrĩa Kangema nake nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria, arĩmi othe a cai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ngwenda kũmwacua mũnyite president mbaru, mũnyite watho wa Munya mbaru, mũcoke mũhũrane atĩ we ũra support KTDA, we nĩwe thũ itũ ya mũrĩmi. Koguo ũikare alone, ũreke president arute wĩra wake wa gũteithia mũrĩmi, ũreke president arĩme macani. Na ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndana- Rĩkia rĩu, rĩkia rĩu nĩ ũndũ, tondũ mathaa nĩ mahĩngĩcire biũ hapo. Njuge anake othe a kũrĩa Kĩruria nduthi, anake a Karurumwa nduthi, anake a Icicia nduthi, anake a Tuthwa nduthi, anake acio othe ndamageithia na nĩ anake ega mũno. Na rĩrĩa tũramarĩirie tũramera magakua andũ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, andũ acio nĩ mageretie mũno. Sawa. Nĩ thengiũ mũno. Thengiũ wa Mbũgũ, nĩ njũĩ ndeto ĩno no tũmĩarie mũno ya macani ĩkoragwo ĩrĩ emotional makĩria, no nĩ gũcokeria ngatho ona arĩa makĩandĩka. Gĩciri wa Kamura, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Gĩtaka aroiga twĩna Mbũgũ tũtũrĩte tũtetaga management ya factory ya spare cia ngari igũragwo kambuni-inĩ cia cartels. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũriũki, ona mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Maina aroiga nĩ neighbor yaku Kimondo Esther. Asanteni sana and God bless you. Wambũgũ, nĩ njũĩ tondũ ndeto ĩno no ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩaragĩrĩrio, nĩ ndĩrĩkoragwo na mweke onokorwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ kana ona gũkũragia ũgokaga nĩgetha tũkarie, tondũ twendaga wagĩrĩru wa mũrĩmi wa macani. Thank you and God bless you. Wacoka kũrĩa mwena wa Kanyanya-inĩ, ngeithania mũno, asante. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania ngathĩti ya People Daily nĩ ũramĩamũkĩra wona wahũra star 550 star 4 hash, star 550 4 hash. Warĩkia kũhũra ũguo, bas nĩ ũguo, star 550 star 4 hash, ũkamũkĩra ciringi 10 tu peke yake, ũgakorwo ũgĩthoma ngathĩti ya People Daily. Gũtirĩ app, gũtirĩ registration na gũtirĩ data ũgũkorwo ũkĩhũthĩra. Nĩ powered by Safaricom, ũgakorwo wĩna ngathĩti ya People Daily. Wangeci wa Kariũki, reke nake acokererie nĩgetha agũtindĩke hau hangĩ.